nĩ smart. Mũhũri wa mbica no ũhũre mbica ĩno wĩna principal. Ĩĩ. Nĩgetha maũndũ mau mothe wetia tondũ ndaigua nĩ ma mbeca nyingĩ ingĩhara mbica ĩno nĩyo ngahũthĩra kuoya rũni Equity. Ĩni ĩni. Ĩni. Ĩĩ. Na kwĩna principal mwega ndaigua ũrĩa aretia tũmaũndũ wega. Atĩ horerai mũkĩũkĩthia itĩ muone ũrĩa gũgwĩka atĩa. Na mwecimwa mbere ya ũkĩte he mũndũ ũgũtwĩrĩte ona kaba ũguo principal atarĩria he mũndũ ũgũtwĩrĩte atĩ hospitality nĩ kothi ya thibitarĩ. No mũnyaka principal watarĩria wega mũno. Na nĩ tũkwenda ningĩ gũcokeria ngatho mũirĩtu ũcio waria. Ĩ mũthiĩ ũrĩa aria wega mũno. Ĩ mũtiona ona gũkũ thukuru ĩno maũndũ nĩ mega biũ. Koguo onawe no wĩtigĩre kũrehe mwana waku gũkũ. Ĩ ndaigua English it is mbere ya njĩtĩte mheshimiwa mũirĩtu ũcio kwaragia haha he kaũndũ andirikania. Ithuĩ tũgĩthoma, niĩ ndathomire shule ya msingi. Shule ya msingi by the nĩ aheo competition mũno nĩ arutwo arĩa mathomagĩra academy. Tũrutwo twarĩa twa academy nĩ ta kau ũguo waigua ũrĩa karũgama karia, ũigua twarũgama. The guest of honor, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. All protocols observed, ladies and gentlemen. In front of you is a student from Gathukeini Academy, ready to present a poem. Welcome. Kau kana nĩ kaka academy. Ithuĩ shule ya msingi, mwana wa shule ya msingi, ithuĩ tũgĩthoma kwanza umagira nenda na kũu oro ũguo. Hĩndĩ ĩyo ũrenda gũka gũ present rwĩmbo. Jogoka jogoke. Yambie. Yambie. Ageni aitũ hendi na inyuothe mũkĩte mbere yanyu nĩ thukuru wa Gaitheri primary na twĩ na rwĩmbo. Arutwo acio angĩ, arutwo acio angĩ makorwo maikarĩte handũ ũguo meyohete macuka metereire kwambĩrĩria rwĩmbo, na rwĩmbo rũkorwo rũbangĩtwo ũndũ atĩ ũrĩa wothe mũkũina rũigua maũndũ marĩa mothe principal etia haha ĩ gwĩkĩrĩrwo kĩ makorwo matungĩirwo rwĩmbo-inĩ. Rĩu mokaga haha mwambĩtie kumĩre kumĩre no ũndũ wa Mheshimiwa Gathee wa Njeri ũka. Thank you so much. Asante sana. Eh, hey, hũrĩrai MC karohi kega. MC, nĩ ũrĩ mũndũ? Mũtumia, I mean. Atĩ hithe. Mheshimiwa mũndũ ũyũ mũhang'ire gaturi. Mũhang'ire, eh, nĩ arakenia aciari aitũ na njĩra nene mũno. Our area MP. Ĩtĩkĩra kũhũrĩra harĩrĩria harĩrĩria nĩgetha tũringithĩrie Mheshimiwa Gathee wa Njeri. Na twakĩrĩkĩria tũramenya no ũrĩringithia rwĩmbo rũmwe kana atĩa andũ a Ngai. Haya, harĩrĩria harĩrĩria, ringithia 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 ringithia. He handũ Mheshimiwa Gathee wa Njeri agweta ũhoro wa aciari ũrĩa marĩtigagĩrĩra nĩ mokĩria mwana, na Mheshimiwa nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũrorete mathukuru maitũ na aciari aya makagĩa na mweke ona wa marora ithithi ciao maũndũ mao makagĩra. Nĩgetha twĩte Mheshimiwa mũmbunge witũ wa Kĩharũ, he ga story nyendete kũheana mũno na nĩ kũ recognize aciari othe arĩa me haha atumia. My mother, my mother, my mother arĩ mwaki, arĩ mwaki, arĩ mwaki mũhiũ biũ. My mother hĩndĩ ĩmwe rĩ, ũguo ũguo tũgathiĩ gũcera kwa my auntie ũguo ũguo, my auntie akoria nĩ twekĩrĩrwo irio twarĩa, akoria ĩ no kwenda kuongererwo irio. Niĩ na cousin ingĩ ciakwa rĩ, tũgĩũkĩra tũthiĩte, ĩ nĩ ngwenda. My mother harĩa aikarĩte rĩ, anjikirie ritho tica ngũkũringa ngũrage. Ndahũire kũgũrũ, ngiuga nĩ cikare ndĩ mũhũnu. Hĩndĩ Hĩndĩ ĩmwe maĩ marakĩndũma nduka-inĩ na ciringi 200, akĩnjĩra thiĩ nduka ngũre cukari na kamũcere na kĩ ũguo ũguo. Nĩ ũcio mũrĩnga ndathiĩ kĩ ũguo, ona wathiĩ ũkĩire gacukari mũcere, ndũkariganĩrwo cukari mũcere thabuni, cukari mũcere thabuni, ũguo ũguo ũguo. Niĩ ndakinya nduka-inĩ ndaikia moko mĩhuko rĩ, ngĩaga 200. Ngĩmenya tondũ 200 nĩ ndaga, mbara ĩrĩa ngũringwo. Ndambĩrĩirie kũrĩra kĩhingo-inĩ nĩgetha rĩu gũkĩmenyithia my mother. Ngĩambĩrĩria kũrĩra, ngĩona ti taraigua, ngĩongoga my mother akiuma, "Ĩĩ, nĩkĩ?" Abu mbeca iria ũheire nĩ ciora. My mother kũndũgĩra ũguo, kũnyita, kũhũra mbara, kũhũra kũhũra na reke ngwĩre, ũkĩhũra gũkũ kũngĩ ndũiguaga ũndũ, ũgakunywo gũkũ ndũraigua ndũraigua. He, reke akũnyite haha. My mother hũra mbara, hũra mbara, hũra mbara, hũra mbara, acoka njĩra, wa wa nĩ ndakũgeithia. Na niĩ ngĩmwĩra nĩ ndageithĩka. Niĩ ngiumĩra ũguo barabara-inĩ ũguo, thiĩte ũguo barabara-inĩ ũguo, ngĩthiĩ kumĩra rĩ, gũikia guoko mũhuko wa thutha rĩ, ngĩcemania na 200. Angĩkorwo nĩ werĩ nĩ ũngĩamũcokeirie. Oh! Eh! Ngiuga ndiramũcokeria, ndathi gwĩcokeria ngatho. Thibindi, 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 nginya nduka-inĩ. Ngĩthiĩ ngĩrũgama harĩ mũndũ ũcio. Haiya, ndaririkana ũrĩa ngunyũ iria hũrĩtwo, thigithigi iria hũrĩtwo. Ngĩra mwendia ahe mandathi maigana mana. Mũtumia warĩ haha rĩ, akiuga muongerere mangĩ merĩ. Kwĩhũgũra ũũ, my mother. Ah! Rĩu My brother Honorable Ndindi Nyoro, na tuko na PS pia wa gũkũ gwitũ, karibu sana. Twina director wa board wa kũrĩa ardhi, na twina ageni angĩ waheshimu wa protocol ciothe. Ah, rĩu na aciari akwa, andũ nyendete mũno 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 kuma ngoro-inĩ, arĩa tũtindanagia. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithanie ũguo tondũ twĩ ndũgũ haha, andũ aingĩ ndĩmoĩ na ma no thiũ no thiũ no. Hey, Ngai, nginya andũ a rũriĩ me gũkũ, nginya andũ a Kambwe, nginya andũ a kũrĩa ũrĩa aracambia gaitheri gaturi ng'ima ĩ gũkũ. Na kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩ ũyũ hũrai mheshimiwa Karũĩ kega nĩ tũcokanĩrie ũguo tũkonana. Ah, nĩ ũndũ wa ageni, ah, njĩtagwo Gathea Njeri, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai hamwe na wendo wake kũhĩtũkĩra rĩu inyuĩ mwĩ gũkũ, nĩ niĩ mwacagũrire nduĩke MCA wanyu. Ngai amũrathime. Nĩ njugaga nĩ wega hĩndĩ ciothe tuonana, tondũ wega ndũriganagĩ, wega ndwĩkaga atĩa. Na ndikanoga gũcokia ngatho, tondũ kaĩ tiga nĩ inyuĩ, kaĩ ndingĩrĩ haha ĩ, kana ingĩrĩ hau no kaĩ ingĩkĩrĩ gũkũ ũguo. No nĩ ũndũ wa tha cianyu na Ngai kwenda mũkĩhe kanya kau ga kũmũtungata, nĩkĩo ndĩracokia ngatho mũno na njĩra nene mũno makĩria. Ah, pole nĩ gũkinya thutha wa mheshimiwa wanyu harĩa mathiko-inĩ. Ndacererwo ngari yakwa no kanini kanyitwo nĩ icio ingĩ nake. Ngai nĩ amũrathimĩte, yarũga ũguo yakinya mbere, no ũnjohere tondũ tiguo kwagĩrĩire. Rĩu andũ aya mahota gũkena ndĩ na mĩtugo mĩũru, no ndirĩ na ũru, nĩ wĩhia wakwa, wĩhia wakwa, wĩhia wakwa kĩ mũnene ma. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngateng'ateng'era no korwo nĩ gatuthi. Ah, niĩ nĩndĩrakena, no mũthĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, tondũ andũ aya tũtũraga nao, tũtingataga nao gũkũ, no njũĩ ndingĩaga maũndũ merĩ matatũ ingĩgweta. Kaũndũ kamwe ingĩgweta tofauti na maũndũ macio mangĩ nĩ atĩ ona program ĩno ya mheshimiwa ya gĩthomo nĩ akoretwo atũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno makĩria. Na ithuĩ kĩrĩa twĩkaga ta county no gũ-support hanini ũrĩa tũngĩhota, no still no ndĩrehoya mheshimiwa, ngamwĩra andũ aya aitũ nĩ tũrabatara tũikare thĩ nao mũno, twarie na aciari, twarie na arimũ, twarie na ciana na njĩra othe tũngĩhota, tondũ regardless ya support ĩrĩa tũraheo nĩ thirikari nene, na nĩ support nene mũno makĩria, arutwo aitũ bado matireka wega gaturi. Kana nĩ mareka wega, mheshimiwa? Sorry to say, tũraheanaga bursary, ndĩraheanaga bursary ya arutwo arĩa othe marahĩtũkĩte gũthiĩ university C plus and above gaturi ng'ima. Warutia kũrĩa Murang'a taũni hatũhakanĩire Kambwe, ũthiĩ Kĩmathi, ũthiĩ Rũtune, wambate rũgongo kũndũ guothe nginya kũrĩa rwĩtagwo Gakũrwe, arutwo arĩa marahĩtũkĩte na C plus gũthiĩ university gaturi ng'ima, ũrona tarĩ igana mathĩ. Ta wĩcirie ũguo haraka haraka, ta wĩcirie o ũguo, gwĩciria o ũguo ũguo, guess o gũtunga auga 10 kande na mwĩhoko na ciana citũ nĩ marageretie hanini atĩ gaturi ng'ima ĩrarĩ na arutwo tha 19 peke yake. Atĩ Ngai, nĩ ciana citũ 19 tu gaturi ng'ima. Nĩ ndĩraheanaga basarĩ ĩma arĩa manyita C plus, na ũhoro ũcio nĩ wa kũmakia andũ mũno makĩria. Ikũmi na kĩ, thukuru ciothe cina arutwo makĩria ya 3000, na rĩu form four matirakĩrĩ 3000. So there is something we need to do. Ĩ ti boarding, ndauga day school. Mon day school citũ ti boarding, nĩ day school citũ, all day schools. Ĩ citũ ciothe. Koguo one, nĩ ndakena ndaigua mauga Ngai. Tondũ ndĩramenya rĩu hena wĩra tũkũru kana tiguo tutikareke mheshimiwa aitirire mbia nyingĩ mũno thĩinĩ wa basari tũgatiga gwĩka maũndũ marĩa mangĩ na ithuĩ twage gũkiria ciana citũ. And I'm happy because we have some college student here na nĩ ma twĩna kĩererezo kĩega kĩa kũrĩa tũthiĩte. Koguo rekei o mũndũ anyite itemi rĩake, okorwo wĩ mũciari mũringaringe, mũhoere Ngai, nawe mwana tondũ tiagĩte arutwo anini me haha ũguo, nawe ruta wĩra waku nĩgetha mĩaka ĩyo ĩna ĩgĩthira ũgakorwo na handũ ũgathiĩ, kana tiguo aciari? Na tondũ Ngai ekwĩire matigũthoma na mahĩtũke, niĩ ndahĩtũkĩire gũkũ day school, ndagĩthomera primary day school, secondary day school, ngĩhĩtũkĩra gũkũ. Koguo ona gũkũ marĩ kũu nĩguo Ngai ekũmarathime. Ithuĩ ndatũrathime twakona ciana college ona ithuĩ, koguo nacio no megũthiĩ kwa hinya wao, kwa hinya wa Ngai. Koguo hau tũnyitane tũtindĩke nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ tũkĩmahe kabacĩrĩ kau tũramahire ka 12,000 o mũndũ, tũkahe andũ makĩria ya 50 nĩgetha twathiĩ ku approach PS okorwo nĩ tũrenda mawĩra na kũrĩa akona andũ a kwandĩka, kana tiguo? Rĩu menye harĩa acio 19 hau nĩho hena engineer, nĩho hena ndagĩtarĩ, nĩho hena mwarimu. Rĩu ndũkona ũhoro ũcio nĩ ũgĩthiĩ ũkanyihanyihia gaturi ko tũng'ang'ane tũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo niĩ nĩndĩracokia ngatho mũno na njũĩ nĩ mũgũtũnyitĩrĩra hau tũtindĩke. Kaũndũ kangĩ kwenda kũgweta ira nĩ tũrambĩrĩrie mũrandi wa kwandĩka ayuthi aitũ gũkũ Gaturi. Tũrandĩkire ayuthi 34, anake acio 34 ũmũthĩ tũkũmaheaga indo cia kũruta wĩra harĩa mũgeka nĩho matinda. Wĩra wao ũrĩkoragwo gũteithia gũtheria, koguo na principal ũngĩbatara andũ moe gũteithia gũtheratheria gũkũ ndingĩaga anake igana ona ngũrehe. Na tũramandĩkire anake 34 na airĩtu, na wandĩkani witũ warĩ gũikia baroti ũguo tarĩ gĩthurano, ũgacagũra, wacagũra yes ũkagĩa bahati. Twagayanĩte na locations ciothe cia gũkũ gwitũ, koguo anake acio megũteithia wĩra na tũrĩmarĩhaga ciringi 400 o mũndũ o mũthenya. No tondũ mũciari nĩ aciarire nake akaheo 100, koguo mwanake arĩoyaga matatũ, mũciari akanyua cukari 100 nĩgetha akahota kũringaringa mwanake ũyũ aroke kĩ no kaĩ manyua njohi no tũkũmabuta ĩ twoyangĩ, kana tiguo? Mũndũ nĩ arore wake oke mũrĩu tunaondoa tunaweka ingi igana rĩkora nake akorwo nĩ 300. Arĩkia wĩra mĩeri ĩyo 3 tũkũmatwara college othe matekũrĩha ona baĩ. Twarĩkia kũmatwara college, marĩkia college kũ graduate eke kothi ya moko ya gũtuma ya is technician, engineering, whatever, maũndũ kothi iria nini tondũ tirarora gĩthomo. Arĩkia tũmahe o mũndũ ciringi 15,000 cash, amenye kana nĩ kũgũra thubana kana ĩgũkũgũra gĩtambaya. To make sure nĩ tweka ũguo thĩinĩ wa mwaka tũrĩonaga maita mana. Koguo arutwo 34, 30, kana tuge 30 times 4 nĩ 120. Nĩ ũhoro wa ma tũgĩthiĩ mĩaka 3 ĩyo ĩtigarĩte kana ĩna rĩ, acio ti arutwo makĩria ya 400. Githĩ Ngai ndegũtũrathima nao marute wĩra? Na no tũramaria tũkamera matige bangi. Ta rĩu hatikĩaga andũ a bangi ta atano. Mũndũ wa bangi guoko igũrũ ona mũtingĩoya. Oh, ah, nĩ oya ũmwe ũrayure karũĩ kega rĩu nĩwona mũndũ wa bangi nĩ oya ũmwe. Eh, igathi rĩu ndamenya wĩ wa bangi rĩu. Bwana ACC, unaona kazi ni mingi sana, tusaidie ndio at least hawa watu wetu wa change. Eh, gũkũ nĩ Gaturi na tũtimakaga tũikara ũũ twĩkeneire, no bangi ti njega, kana tiguo? Ti nje. Eh, koguo one, tusaidie kwa sababu kuna shida ya madawa sana hapa kwetu. Number one, bangi huku ni mingi sana na tunajua hawa watu. Hiyo kitu ingine ni ulevi. Watu wanakunywa hivi kiholela holela. Hiyo ingine ni wizi. Ng'ombe cirathĩnjwo gũkũ cikaiyo nginya thaburia, kana tiguo? Thaburia ĩ nyũmba ĩgathiĩ. Rĩu wa Kiambu he mũndũ wahũrirwo nĩ kũiya. Nĩ kĩiyaga nĩ irio. Mwanake ũrĩa ũragirwo juzi. Aiyaga kũ? Ĩĩ, o wa gũkũ gwitũ. Koguo tusaidieni sisi wazazi na serikali, tusaidiane hiyo shida iishe nigetha tu make sure nĩ twahota kuona ciana nyingĩ tũngĩhota gũteithĩrĩria, na nĩkĩo twĩna program ya kũmateithia na gwĩka maũndũ macio mangĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũgweta kwa rũtha rwa mheshimiwa etĩkĩre tu nĩ maũndũ megiĩ kandi iria tũraheanaga ya Kang'ata Care. Twaheanaga pa public schools, koguo andũ a kũrĩa Karinga rĩngĩ nĩ manegenaga kwao matinaheo, no magĩrĩirwo gũthiĩ Mwerũ na kana Kĩamũri tondũ ciarĩ thukuru iria public schools, public primary schools ciothe citũ 24 nĩ tũramaheire na tũrahe andũ makĩria ya 30 o handũ na tũra